Nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũkorete aikari a Kiboko, kaunti ya Makueni. Mũiyũro wa maguta na mũtukanio wa ũiro ũrĩa ũhutĩtie bamĩrĩ makĩria ya 15,000 arĩa rĩu me hatĩka-inĩ nene ya kwaga irio hamwe na maĩ. Loss of course, water, loss of the agriculture, also our health. It's a huge thing. Sisi tuko kwa shida kwa sababu sasa lazima tutafutiwe maji ya kunywa. Tuna estimate kama about 15,000 people wale ambao wanatumia hii maji. Icera-inĩ rĩao mwena wa Kiboko, minista wa maĩ Simon Chelugui nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũcaria njĩra ingĩ cia kũhe aikari aya maĩ kamũira thĩna wa gũitĩka kwa maguta maya wetherwo kĩhonia. We have carried out inspection and realized truly that there was oil spill and it has gone underground for almost 600 meters. The landscape was sloping towards the north, and that is the direction where the products were flowing. This pollution affects about 18 kilometers of people who depend on water from here, and so it's a major disaster. Kũrerĩkana nĩ mĩberethi ya maguta ĩratũrĩkire kũrĩa ĩtaramenyeka ĩitĩte wĩiro wĩigana atĩa na thĩ, no kũrerĩkana wĩiro ũcio nĩ wĩingĩrĩte makĩria ma mita 600 na thĩ na gũcũngĩrĩria ũgwati mũnene kũrĩ njũĩ hamwe na marima ma maĩ. Efforts are being done now to restore and even stop the continuous flow of this oil, which is likely to affect the underground water aquifers. So what we are doing now is zeroing in on excavating and evacuating the products from the ground. Mĩtĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kũrĩa maguta maya maitĩkĩte nĩ yambĩtie kũũma, na rĩu guoya ũrĩa wĩho nĩ atĩ maguta macio no marathiĩ na mbere gũitĩka, kũrĩa no marongerera ũgwati harĩ aikari na ciana cia cukuru. We'll need a major source because these springs may not be accessible for safe water. Hapa Kiboko tuna St. Anne Secondary School ambao iko na watoto kama 500. Tuko na Kiboko Primary School ambao iko na watoto 600 na wengine wanalala humo. We will look at possibilities of boreholes. WRA will also assist in terms of permitting and identification of potential sites as a quick solution. Mĩberethi ĩno yekĩrirwo mwaka mũhĩtũku nĩ kambuni ya Zakim kuma Lebanon na nĩ yahũthĩrire makĩria ma birioni 48, na no maretia birioni ingĩ 4 nĩ gũcerithĩrio kũmĩaka. Mĩberethi ĩno yacenjirio thutha wa ĩrĩa mĩkũrũ gũikara makĩria ma mĩaka 50. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.